Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Mũthingi TV. Ngai kũgeithia na Ngai kũnyita ũgeni gũkũ arĩ metha-inĩ ya Mũthingi TV, gĩkũnjĩro kĩa mohoro. Arĩ nĩ ithaa rĩa thaa 7 ũmũthĩ, akĩrĩ nĩ tarĩki 27 mũthĩ arĩ wa Jumamothi wa gĩtindi atĩa gĩũke tũkĩmenye ũrĩa bũrũri ũrakĩriũnga no mbere ndaya matemo. Na thĩinĩ wa gĩkũnjĩro kĩa mohoro, ikundi cia gũtetera ihoto cia atumia kwambĩka mĩrũrũngano ya thayũ magĩkũmithia njũragano cia mwana wa mũirĩtu. The government of Kenya, this time round, we have a deliberate, intentional plan to create jobs in programs that will allow millions of young people to have an opportunity to work. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũtongoria igongona rĩa ũhingũri wa cukuru wa Jitume kaunti-inĩ ya Meru. All those working in the public sector to be responsive of the need of ensuring data privacy and security undergo comprehensive training in this area. Na minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo gũthingata honge cia thirikari kũigĩrĩrĩka harĩ ũgitĩri wa data cia mũingĩ. Mohoro maya magagĩgũkĩra na njĩra ya kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ at Mũthingi TV, YouTube nĩ Mũthingi TV, niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ famĩlĩ ya kana famĩlĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Kamũkũnji thoko-inĩ ya Gĩkomba nĩ magĩcoketwo nĩ gĩkeno nĩ thutha wa gũkorwo makĩamũkĩra mwana wao na ũrĩa wagĩkorirwo akĩũra na njĩra ya kĩriga. Nĩ thutha wa gavana wa tene wa kaunti ĩno ya Nairobi ũĩkaine ta Mike Sonko gũkorwo kana akĩranĩra kĩmanjĩka kana kĩheo kũrĩ ũrĩa wothe ũngĩkorwo na riboti ĩgiĩ mwana ũyũ, na kũrĩa aragĩkorirwo akĩonekana na gũkinyio ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji, kũrĩa onake mwĩkũĩrwo wa ũnyitani wa mĩgwate wa mwana ũyũ agĩthiĩte na mbere kũrigĩrĩrio ceceni-inĩ no etereire gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ. Kwa majina naitwa James Mwangi, ni mzazi wa Joy Muthoni. Ninashukuru Mungu leo, nina furaha sana sana sana, ni kwa sababu ya kumpata mtoto wangu Joy. Huyu ndio last born wangu. Ilikuwa ni muda mgumu sana na ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo siku ambazo Joy alikuwa amepotea tulikuwa ni stress sana. Ninasema ni asante kwa sababu ya community ya Kamukunji. Nasema ni asante ni kwa sababu ya community ya Gikomba, kwa sababu walinishika mkono sana wakati namtafuta Joy. Community ya Gikomba ilinitolea CCTV zao zote niangalie footage za vile Joy alitoka kwa nyumba, vile alienda. Joy alinipigia simu jana, nikaambiwa Joy ameabductiwa. So kitu nilifanya, kuna power kwa social media. Nilipost hiyo story na unajua niko na fan almost 3 million people. Tukasema familia zingine zijichunge na Joy amepotea. Tukaweka reward kuwa Joy akipatikana tutaweza hiyo information isaidie polisi Joy kupatikana. Basi leo walipigiwa simu, mimi pia nikapigiwa simu, lakini wao walitangulia. But ile namba ilipiga ilikuwa lazima tuge confirm. Nilidhani hawa wakora abductors wanatutupanisha. So lazima tungelas na DCI headquarters regional kuconfirm ile namba kama ni ukweli iko Kitui vile wamesema. Na pia tukasema mzee kwanza aongee na mtoto tusikie sauti. So mzee aliposikia sauti tukapaka na DCI na tukatrack ile DCI, wakatrack ile namba wakapata ni ukweli wako Kitui. So tukafuatana nao huko, na pia tunashukuru askari wa huko pia tulipata wamekamata suspect akawekwa korokoroni, Joy akaletwa mpaka hapa. Kwa hivyo ni Mungu tu na maombi, pia familia walikuwa wamejipanga kuomba. Jina ni Nancy Wajiro, mzazi wa Joy Muthoni. Nina shukrani nyingi siku ya leo kwa vile Joy ameweza kupatikana kupitia maombi, kupitia marafiki, kupitia mheshimiwa wetu. Ninashukuru kwa yale Mungu ameweza kutenda. Tutigane na icio tukirongoreria ciĩgiĩ mũtino wa bara, na nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na ũngĩ gũtigwo akĩhonia nguraro gũkũ nĩ mwena wa Daraja Moja kaunti-inĩ ya Gĩthii, na nĩ thutha wa gũkorwo magĩkuruhana mũtino-inĩ Rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ. Kwĩrĩkanĩte erĩ aya mauma na nduthi ĩrĩa makuanĩte nayo kũrĩa makorirwo makĩhĩngĩcana na ngari mbere ya gũkorwo makĩgũthana kana makĩgũthana nayo, na kũrĩa ũmwe akorirwo akĩorwo nĩ muoyo wake hau hau, ũcio ũngĩ akĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ arĩ hatĩka-inĩ. Rĩu aikari mwena ũyũ nĩ magĩthingatĩte thirikari gũkorwo makĩrorerwo thĩna na makĩria wa bara ĩno ĩrĩa maugĩte atĩ ĩgĩkoretwo ĩrĩ gĩthĩnjĩro kĩa andũ. Leo kumepatikana na mkosi daraja moja. Kwanza tumesikia gari imeanguka hapa daraja moja kukimbia. Tumekutana ni mtu wa bodaboda amegongana na gari ya pickup hapa kando. Tumepoteza maisha ya watu, mtu mmoja, msichana mmoja tumemchukua kama kwa hali mahututi. Yaani miguu yote miwili ilikuwa imekatika. Sasa tumejaribu kusaidia wawili na mtu wa bike tumemchukua kwa hospitali, wanaendelea matibabu hao wawili, lakini mmoja amepoteza maisha. Ikiepa magari ingine, sijui kama driver yeye hakuwa anaweka hata kando, lakini amepa gari zingine hapo. Msichana hawa wawili na huyu chama wa bike walikuwa na bageni bike waende Bobaracho. Sasa na driver alikuwa anataka akate tu aende kwenda Bobaracho, chuako kwa mlima hivi ndio aepe hizi zingine. Ndio maana sasa akapata amefika hao, kaona watu chua kipepea chua angani. Sasa msichana mmoja mwanafunzi hapa JT amesaga yeye mmoja, mwingine akali mahututi tunampeleka ICU. Mmoja kijana wetu mmoja ameumia, anaendelea kupata matibabu, na msichana mmoja ameaga na mwingine ako hali mahututi. Mimi ningeomba serikali yetu, kwa sababu hii barabara ya daraja moja imekula watu wengi, wabadilishe injinia mwenye atatengeneza barabara mzuri, kwa sababu hii barabara imekuwa mbaya. Ukiangalia huko huko geti ya JT huko juu National Polytechnic yetu, kuna gari nyingine tena ilianguka huko, watu wakakufa, na leo wengine hapa wamekufa. Sasa ombi letu kama Wakisii, wakazi wa daraja moja, tunaomba hivi serikali ipatiane contract mzuri, hata kama ni wa China watengeneze hii barabara mzuri, tupate flyover hapa juu mahali watu wanapita, ndio poze tusipoteze maisha ya watu. Hii barabara imekula watu wengi, kwanza wanafunzi wamepoteza maisha hapa daraja moja wengi sana. Tutigane na icio ciĩgiĩ mĩtino ya bara tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri na makĩria mwena wa Samburu, na kũrĩa aikari mwena ũyũ no magĩthiĩte na mbere gũgĩcakaya wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũthararia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno. Matongoretio nĩ ũmwe wa atongoria a itũra rĩrĩ ũĩkaine ta Patron Richard Leiyaguo, maugĩte atĩ nĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo oro mũthenya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao gũgĩkorwo magĩthara gũkorwo magĩetha thayũ kũndũ kũngĩ. Na vile vile tukiwa sisi watu wa Lolmolok Losu kupanda hapo Morijo, hapo kuna wandugu zetu wa Pokot ambao wako karibu, karibu na sisi hapo, wanatuvamia kwa kila wakati. Wengi wamehama kutoka makwao, na watu wengi hata wamewasha mashule, wengi wameacha kulima wakati huu, hata wakati ya misimu ya mvua hakuna mtu amelima, na hiyo tukaona itarudisha jamii nyuma sana. Mambo yote ya kimaendeleo kuharibiwa. Tumeambia watu wetu wakae na amani. Tunataka Wasamburu wakae, kwa sababu amani ndio ni chanzo ya kupata maendeleo. Viongozi wetu pia wajue kwamba tumetaka kusema kwamba hii banditry tena ya barabara na banditry ya raid watafute namna ya kusuluhisha na kukomesha, kwa sababu kama viongozi ya wazee tunataka kusema kwamba imetuchocha, imekuwa ushungu, umaskini imeingia. Tulisema wazee wameanza, wamelaani hiyo kitendo, na tukimaliza kulaani hiyo tunateremka tena pande east. Tũhiũke nginyagia kũrĩa mwena wa Embu, na nĩ atĩ mũmbunge wa mbere ya rũgongo nĩwe Geoffrey Ruku nĩ agĩthingatĩte Atongoria na makĩria arĩa mathurĩtwo kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya gũgĩkorwo magĩthemana na ũteti wa tene, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ nĩ makoretwo makĩambĩka ũteti na makĩria wa ũteti wa mwaka wa 2023. Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa ũhingũri wa tabarĩra ya kana tabarĩra ya Imarisha Elimu thoko-inĩ ya Iciara gĩcigo mbunge kĩa mbere ya rũgongo Ruku, nĩ akĩũrĩtie ateti mwena ũyũ gũgĩkorwo na magĩtĩĩa arĩa magĩkoretwo makĩheo ihinda rĩa wathani na makĩria harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikĩambĩkĩtwo nĩ thirikari ya William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua. Na wale viongozi ambao wanataka kuleta utata katikati ati ya kusema naibu wa rais Rigathi Gachagua afai kuwa naibu wa William Samoei Ruto ikikuja mwaka wa 2027, tunawaambia shetani ashindwe. Na kama kuna kiongozi yoyote ambaye anataka kurithi rais William Samoei Ruto, wakati yake itafika. Wakati itafika, jitokeze kwa wananchi, omba kura, zunguka Kenya mzima, because you gain nothing by pulling down the other leader, but you gain more for supporting the other leader. The reason is why William Samoei Ruto is the president of Kenya. He supported Moi total. He supported Uhuru Kenyatta 2002 in total. Supported Raila Odinga in 2007 in total. And he supported Uhuru Kenyatta again 2013 in total. 2032, it is 9 years from now. And nobody ambaye anajua hata atafika hiyo miaka. Kwa hivyo tufanye kazi yale ambayo tumepewa na wananchi kwa sasa. Koti, umefanya kazi yako, wacha mbunge pia ifanye kazi yake kuanzia tarehe 13 ya kutunga sheria ambayo itasaidia rais kuhakikisha ametimiza ile ahadi ya housing fund. Na tunaambia rais, usije ukaregeza kamba, usije ukasikia unatingika hata dakika moja. Tuko nyuma yako na tutakusaidia pale bungeni ili utimize yale ambayo uliahidi wa Kenya. Nake mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ agĩthingatĩte atongoria gũgĩkorwo makĩnyitanĩra na kũrutithania wĩra hamwe itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũthii wa na mbere makĩria kana wa tabarĩra itiganĩte kũrĩ mũingĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Garissa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Tana River hĩndĩ ya ũheani wa ũteithio wa irio kũrĩ agũmĩrwo a mũiyũro wa mbura, nĩ akiugĩte kana nĩ akĩũrĩtie atongoria gũkorwo magĩteanĩria mĩrũgamo yao ya kĩũteti na gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩrutithania wĩra itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kũrĩ bũrũri. Furahi sana kwa kuona juzi Hasaka, unajua amekuwa akiniambia, na mnajua nyinyi kama wadosi wetu, si mnajua Hasaka alichaguliwa na chama gani? Si mnajua? Si alichaguliwa na hiyo chama? Na mimi si niko nyingine. Lakini sisi tunataka tuonyeshe Wakenya wote ya kwamba siasa haifai kuja katikati ya urafiki. Ukabila haifai kuwa katika siasa. Watu wanafaa kuwa wanaona sera za mtu. Shaka sisi hawezi jua tuko mirego tofauti hata hapo beleni. ODM watakufukuza. Hata wakikufukuza ODM na kwa serikali, serikali ni ya William Samoei Ruto. Maendeleo yatakuja hivyo hivyo. Na nyinyi wananchi, watu wa ODM watasema wanamfukuza Ali, si nyinyi bado mtamrudisha? Kwa sababu mimi nimekaa hapa na nikaona hii makao hata kukiwa na jua hauwezi kaa ndani. Ni kweli ama si kweli? Hayo yote president wetu anajua, hayo yote deputy president anajua, na anajua hivi karibuni mtasaidiwa na mabati ndio tuanze kujenga nyumba angalau. As we continue kutumikia wananchi wa Kenya is to support our president, whom we offer unequivocal support, unprecedented support. Riboti ĩgakĩhe mweke ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na niĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ at Mũthingi TV, YouTube nĩ Mũthingi TV. Njĩtĩkĩria ngĩgĩikĩria oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ ndĩracokereria. Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema, ĩkũrehagĩra tabarĩra Mwaki Mwaki kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday, harĩa tũtigagĩrĩra we nĩ wagĩa na mwĩhoko. No kĩrĩkanĩro kĩraiga ambararie ihingo cia Ihingo cia the ancient door. Ancient doors. To kwĩ mũndũ ũraingĩrire mwaka ũyũ atitikĩte mĩrigo ya 2023, rĩu arenda aingĩre, ekũhingĩrĩrio nja nginya mwaka ũgathira. Nginya mwaka ũgathira. Nĩwamenya mũini ũrĩa wendete nĩ twamatia wendo. Tũkĩaria ũhoro wa wendo, twambie rĩu, anga wendo wa Ngai nĩ ũtũingĩhĩire mũno. Wendo wa Ngai nĩ Atĩ nĩ Januari andũ marathiĩ na maburi na Nĩ wendo. kambuti. Ngai nĩ atwenda. Rĩu ona tũkĩaria cia wendo ithuĩ ũkĩona twĩ raini. Nĩ twakinya merĩ na kuna. Tũkwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, tũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu. Na tũgacoka tũkainĩkĩrĩria kiumia na kĩgoco Mwaki Mwaki. Kĩnyitanagĩre naniĩ Njũgũna wa Ngũgĩ o mũthenya cikwĩhanda thaa 10:30 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ti ĩngĩ nĩ Ikinya gwa Ikinya. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ, na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũũra rũheanagwo. Rĩrĩa anengerire mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, nda yambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathiĩ kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi, magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama Nĩkĩ? bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ O ndiũĩ, ndoka ũguo tu tu. nohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi ndĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao, magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rũgano Rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Na nĩ twagĩcokereria Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ, tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndĩrakĩenda tũkĩrongoreria riboti ĩgiĩ ũthaitĩri wa data cia mũingĩ, na nĩ atĩ o ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũkũra na ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩrio, noguo ona wĩkinaĩ wa nenda-inĩ naguo ũragĩthiĩ wongererekete, nĩ ũndũ ũrĩa thirikari ĩranĩire kwĩheana gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakĩng'ethanĩra naguo na njĩra ya ũthaitĩri wa data cia mũingĩ. Nĩ kũringana na minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo, ũrĩa warĩtie arĩ kĩgomano-inĩ kĩa mĩtaratara kana kĩa mĩtaratara ya ũthaitĩri wa data kĩa mwaka wa 2024 kĩrĩa gĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Gĩthumo, kũrĩa orĩtie honge cia thirikari gũtigĩrĩra kana gũkorwo irĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciagĩthaitĩra na kũgitĩra data cia mũingĩ kumana na kwĩgwatĩrwo nĩ ekinaĩ aya. Office of the Data Protection Commissioner has undertaken national awareness programs, and indeed we will continue to sensitize Kenyans from all facets of life on the integral necessity of ensuring that any data that comes into our positions remains private and secure. We will do the same for data controllers, data processors, as well as data subjects themselves, the Kenyan public, on their obligations as well as their rights. In addition, the Office of the Data Protection Commissioner has rolled out data protection training in collaboration with the School of Government and other pre-qualified trainers. I want to urge all government institutions, bodies, ministries, parastatals, to ensure that as a first-line activity when they roll out their annual work plans, they also ensure that all those working in the public sector to be responsive of the need of ensuring data privacy and data security undergo comprehensive training in this area. We believe that Kenya is in a space under the leadership of His Excellency and our Cabinet Secretary to lead the world on promoting data protection to ensure that we are compliant and moving this country and Africa towards making sure that we take the issue of data protection centrally. And of the chatbot is informed by the need to empower ordinary citizens to take responsibility for their personal data while using the internet, as well as provide guidance to various organizations to handle personal data at various levels within government and of course also the private sector. Nake mutumia wa munini wa president niwe Rigathi nĩ agĩcerete njera-inĩ ya Kendege mũthĩ wa ira gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno na kũrĩa orĩtie ohwo njera-inĩ ĩno gũkorwo makĩgarũrĩra mĩtugo yao na gũkorwo marĩ andũ ega rĩrĩa magĩkorwo kana rĩrĩa magĩkorwo makĩrĩkia kĩoho kĩao. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa mũtumia wa kana wa gavana wa Migori Dr. Agnes Ochiro ũrĩa marakĩrĩ hamwe na Pastor Dorcas agĩthingatĩte ohwo aya gũkorwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo magakorwo makĩguna nacio rĩrĩa magakorwo makĩrĩhia kana makĩrĩkia kĩoho kĩao. Umesikia vile ndugu zenu wakiwa jela wanataabika kutaka watoke waende waweze kuendeleza maisha yao, kwa sababu hawa ni baba ya watu, wana bibi, wana watoto, na bahati mbaya wamejipata hapa. Wakirekebisha, na sisi tuko huko nje boys, let's be careful. Na sio maboys peke yake, hata wanawake wako shida. Nimeona mama ako hapa, he's also taking care of my girls pande ingine. Kwa hivyo hakuna mtu hawezi ko. Na nikiuliza hapa utakuta mwingine alikuwa mhubiri, mwingine mambo yanaweza geuka. Lakini nimekuja kukuambia never give up. Never give up. Nimekuja kama mama kuwaongelesha watoto wangu, msikate tamaa. Don't give up. Kuna Mungu ambaye anapatia mtu second chance. Na huwezi kujua siku ile huyu Mungu anaweza kutembelea wewe. Your Excellency, we are very, very excited. Your being here has changed a lot of things. You may not see it in the physical, but spiritually we're already feeling it. And that's why your boys are very excited. Wacha niwaambie, tangu jana mama amekuwa tu akisema anataka kufika Kendege, anataka kuona maboys wake. Kwa hivyo mmefurahi. Kwa hiyo tukasema ni muhimu kuwa na facility hii hapa ili watu wetu pia waweze kutembea kwa miguu waona wapendwa wao wanapohudumu, wakati wao ukimalizika warudi nyumbani. Akanijalia, amenishika mkono. Leo hii niko na tarehe kwenda nyumbani 2026. Niko rehabilitation, niko here for correction. Nikitoka hapa Buddha staki nikuwe na bad intention. No. Na arĩ ta njĩra ya kũhũra njeki atumia hamwe na tabarĩra ciao kaunti-inĩ ya Laikipia, thirikari ya kaunti ĩno rungu rwa Gavana Joshua Irũngũ nĩ ĩkĩranĩire gũkinyanĩria ũteithio wa matangi 50,000 kũrĩ ikundi ngũrani cia atumia itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria harĩ ũrĩmi wa akĩaria arĩ kana akĩaria mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa matangi 80 ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Koisa. Gavana Joshua Irũngũ nĩ akiugĩte atĩ nĩ ite kana nĩ muoroto kana marĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ ona nĩ magĩteithia atumia gwĩkũria na kwĩrũgamagĩrĩra na makĩria kaunti-inĩ ĩno arĩ imwe cia kaunti iria igũmagĩrwo nĩ riũa na njĩra nene. Karendi we uturaga tene na tene Ngai wa matu. Okay. Ikifanya hivyo tena ni kuchangia kwa ile miradi ilikuwa imeendelea, sana sana kusomesha wananchi, kusomesha akina mama, kuleta akina mama vikundi akina mama kusomeshwa yale wanaweza kujiinua kimaisha. Na kado na yale sisi pamoja na yale sisi kama county tumepanga kwa CIDP, improving the livelihoods of our people starting from the household level, and therefore hii ni ile ya kuchangia. Kuna matagi ya maji ile imeletwa siku ya leo, kuna mbuzi za maziwa zinakuja kwa wananchi leo, tumepatiana even dam liners kwa sababu hii ni mambo ya kuhifadhi maji. Mimi ni mkulima kutoka Daiga na tuko na kitchen garden. Tulisaidiwa na Hadi ni Hadi, UN Women walitusaidia sana juu walituletea hiyo mashamba ya makaratasi, na sasa hata yule hana makaratasi anatengeneza kwa bucket, na tuko na vegetables za kutosha. Mnajua kwamba kuna ule mradi wa kununulia akina mama matagi milioni 50,000, 50,000 tanks project ya kwenda kwa. Kwa hivyo hii ni mwanzo ya kuanzisha ule mradi wetu, akina mama waweze kupata matagi ya maji, and therefore they can be able to do kitchen garden, wanaweza kupanda mboga, nyanya wanaweza panda pale wakitumia hii maji ile watakuwa wamevuna kutoka kwa mabati. Project has a model and mechanism to change the rural communities through women. We've selected about 900 women from 41 groups in Laikipia counties, and we've worked together. They've been trained and they've been provided some assets, including those that we have seen they're receiving today, water tanks and dam liners. And these are just a small piece of the big picture. Nao atongoria ngũrani gũkũ nĩ kana mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magĩthingatĩte kwagĩrithio kwa ikĩro cia mathomo kũgerera ũnyitanĩri wa anyiti itemi matiganĩte na makĩria sekta-inĩ ya gĩthomo, makĩria marĩ thukuru-inĩ wa mũingĩ wa mũthingi wa Ritaya wa ndini ya Kreita matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ndaragwa George Gachagua. Nĩ makiugĩte atĩ kũhagũka kana wagi wa indo nginyanĩru kũrĩ macukuru nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhagũka kwa ikĩro cia mathomo na makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Today is a very special day. We are here in Ritaya Primary School to celebrate the success of this primary school. We want to thank God because we have seen a lot of improvement through our schools, and we are very, very proud of our schools in entire Ndaragwa, and especially in Kirita Ward, where together with our MP, we are coming together to work together to ensure that we improve the education standards of our schools and also the learning environment of our schools. Leo hii tuko hapa Ritaya Primary School kuja kusherehekea performance yenye walifanya kwa hiyo mtihani ilimalizika. Walikuwa namba 2 kaunti mzima ya Nyandarua, na hilo ni neno la kujivunia. Kwa hivyo tunataka kuencourage watoto wakituona wakifanya vizuri, wanione niko hapa na waheshimiwa, waone kweli tunaangalia performance yao. Leo tumekuwa katika hii shule ya Ritaya Primary School Tukiwa na mheshimiwa wa area hii, Mheshimiwa George Gachagua ambaye ndiye mbunge, tumekuwa na Mheshimiwa Mirka ambaye ndiye MCA wa eneo hili la kata bunge ya Kereita. Na ile kitu tulikuwa tunafanya ni hii shule ndio ilikuwa shule mzuri sana hapa Ndaragwa constituency, na tumeamua kama viongozi wa national na county government tutashikana pamoja ndio tuhakikishe masomo imeendelea vizuri. Mtoto yoyote atajaza basari, lazima Ndaragwa mzima, lazima mtoto apate basari, na ili wazazi wakihimiza watoto wasome, wawahimize wakijua ati mheshimiwa, waheshimiwa watawalipia karo, mtoto asiwe na mambo mingi, akisoma anaogopa anaogopa, wawe wanajua ati pesa zimetengwa na serikali, na ndio sababu nasema serikali imetusaidia sana. Hao watoto ile line na kuaga nayo, serikali ikikuja na basari inapunguka. Na riboti ĩyo yagĩtwĩkĩra gaturumo ka mohoro maitũ gĩkũnjĩro kĩa mohoro. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nani. Ngakwendithĩria mĩaraho mĩega, ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ kũraihu nĩ amu nĩyo tabarĩra ya Metameta nĩyo ĩrakĩingĩra wona ciakĩhanda thaa 8 na nowe kana ũkĩreherwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ti that sport girl, mũndũ ũgwĩtwo ti Wambui wa Njaũ, na nowe mũrĩkorwo mũkĩrĩ nake wona ciahanda thaa 1 cia hwainĩ agĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri wagĩtinda ũkĩriũnga. Ngakwendithĩria mahinda mega. Niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.